Muthenya wa mbere ya Minista wa KIGINA PROF NJUGUNA guthoma bajeti ya mwaka wa KIGINA wa 2023 na 2024. Atongoria ngwatanĩro ya Azimio la UMOJA nĩ mathiĩte na mbere kuonania ũregani wao na bajeti ĩno makiuga ndĩrĩ ona ũndũ wothe mwega Kenya mangĩrahĩra. Our position remains that the budget proposal remains flawed beyond redemption. As we said earlier, no amount of amendments can redeem this bill. Kuhichokera ndũmĩrĩri ĩrĩa thomirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Azimio Wycliffe Oparanya, ngwatanĩro ĩno ĩthingatĩte ambunge a mwena wa thirikari kũigua mateta ma mũingĩ megiĩ bajeti ĩno. Noguo manyitane na aruna wa Azimio kũregana na bajeti ĩno nĩguo gũthaĩrĩra AKENYA. Our members of parliament are mobilized, whipped and aligned. They will reject this anti-people bill. We now appeal to you, the Kenya KWANZA MPs. We know that in your hearts of hearts, you know the budget is wrong. We urge you to join your Azimio counterparts and stand with the people. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte o rĩrĩa ambunge marathiĩ na mbere kwarĩrĩria riboti ĩgiĩ mũtaratara wa watho wa KIGINA wa mwaka wa 2023. Nĩ rĩratabanĩirio mogarũrũku matiganĩte harĩ magoti marĩa mendekithĩtio ũndũ ũrĩa Azimio ĩteanĩirie ĩkiuga mũtaratara ũyũ wahĩtũka ũgacũngĩrĩria kũhingwo kwa iganda na makambuni matiganĩte na igũrũ rĩa ũguo kũhinyĩrĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. We are reminding Kenyans this budget will hurt them where it matters most. Food, medicine, fuel, cost of living, and many more as has been outlined. We are reminding Kenyans they are not helpless. The Constitution gives you sovereignty. Let us wait, and if the voices of the people are not heard, people must exercise their sovereignty. Igũrũ rĩa maya Azimio nĩ yokĩrĩire mũtongoria wa bũrũri William Ruto makiuga akoretwo akĩonera mbeũ njĩthĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na kũmakuruhania na gĩkundi gĩkĩrĩra mũkana kĩa mũgĩ kĩũndũ ũrĩa maugĩte ũrongoreirio kũguoyohia atongoria na mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Hatuwezi kubali kama jamii vijana wetu wawekwe uoga ili wakiwa wazee na wakina mama wawe ni wazee na akina mama ambao hawana msimamo. We want to tell you that constitution you opposed is the constitution of Kenya today. We will exercise our rights. We will go to Mount Kenya to discuss the budget like we will go to all other places in Kenya. Maya magithiaga na mbere atongoria kĩama kĩa Jubilee nĩ matabanirie mũthabara wa gũthomithia mũingĩ mamwe ma maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa watho wa KIGINA taũni-inĩ ya Nyahururu. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kiene nĩ magĩire Kiene mũtaratara ũyũ makiuga ndũrĩ na ũguni o wothe ũkũrehera mũingĩ wa bũrũri. Gũkũ nao aikari a Nyahururu makiheana mawoni mao matiganĩte megiĩ watho ũyũ. Proposal iria irĩ ho iroiga atĩrĩrĩ, mũtumia rĩu ta atumia arĩa a biacara rĩ, endia ciringi 1,000 ya 400 rĩ, akarĩha igoti rĩa 3%. Na gũtiramata kana nĩ athondekire baita kana ndanathondeka kĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.